Karobaine ka nyumba igathikiriria wega mugicuka moi hende we wiha gicoco ithio turungu rwa kiria rwa ikumbi nete haria thutha caitani niwe hithite na koboko ndona garia caitani ari nguyo ri akithi gwicembia uguo ri araiguire haha ng'ong'o kwa ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri mathaa macio mangi DJ Karez wa Kameme TV ni agokorwo eguko alandite na nie njetago muthoni wa Roger. Good morning. Yeah, good morning. How are you, muthoni wa Roger? Very fine. Na nie ndiagirite ngaro hamwe thako Kihenjo akigotha na thogori na ndie na oru omothe ne ndakena ne gukuona omothe ona korwo ndi urakigwa ndi ndahoba ayo ni guthio ndi gakumakie no ndamenya ni uria misete muthikiriria na Kihenjo ikitira eyo ndakwirire homa ri ndiga eyo ni tukumikumithia ne rathie thirite ikai gwakinya thaa mugwanja ri kwanja gatuga kuga thaa mugwanja inyanya tondu he kiundu kingikeka gatagati ka mugwanja na inyanya yaumira homa for example undu ikorogithio ende boroku tikoroga goko gwa kuroga goko kungi gwa kuroga he kindu hari undu ungika imake ure tariu homa ri nona gwe kunyitite ungithia ruthi cemete kahora uge atiriri tahe gikombe gia ucuru unywe gikombe ndutire kondu engethie kana ati ndinde ngomete ucoke uthi handu uge atiriri njemete ndikono njemete uge atiriri uge ore mwe kwanja igwe yo yenyewe yuraga hau tahe toti ithato cia cai ni ora koigua toti Ciacha ina iria ne nguhuthira no ti undu ungi ukaigua ya makayora hua yathituka ne guthira kwanyu kuhiena ate gwitu ni kwega gwitu ni gweconjo kurokire mbura gutiuma na traffic riu ndrecire tuma ta ngari ta ithatu uguo barabara-ini na no wega ni tondu mambura ta maya ni uri tukiuragia niri na tondu na ithu twatua kuruta wira tatiga igwe jamu ire gathigithana Nairobi rucio jamu na ngari barabara ikoragwo 24 hours koguo no wega riria turakihe holiday tukakihuruka na tugagicokeria ria maragibangire uhoro ucio wa holiday thogonoi twechonjo thogoni na maje ndakiye Nairobi ri njokerie minister uri uraugire uhoro uyu arauga atiriri omothe ne thiguku ona ngoro igoti ni riambite kuhana ni gwatuikete ti thiguku igi gatiba no igoti kiuga atiriri ico kio thiguku minister nake ri murata wakwa ri arauga andu mathi thiguku aratangatha is a public holiday na arandika mundu mothe marandikirira rucini the minister wakuga mundu andu meguikara etagwo Dr. Kabogo arandika wega muno aratangatha arauga mwabere thiguku tukome andu makome wega Ndau tiga no ithuĩ ithuĩ tutakoragwo ithuĩ ndu ni toyo tutire toro tiga ni ithuĩ tutari toro ri na kwigangara na humuka acio tutire toro gwatuika ithuĩ tweke ate anene goko matire kuo ko gotire mwana nawe goko nao haya goko na tungienda kwambata iguru kuria tuite mai ri itora kwa Njoroge ititwo mai uti mundu ngituria tungibata go iguru tuko bici guku ni kwa muneneng'ania gaita mai riu ni ko bakoro kuri iguru anene hena ngaru ya junior kabona ni wamenya we aratana hena mundu gwiko Paulo uri muraihu uri muraihu no department yake akoragwo iriku ni etagwo Paul Kuria akoragwo rugamirire kurora aria matira wira haya hari ongirugamirire ati mohoro no ngie mathie wega muno metagwo Anderson Waweru Ngiraga ni no ngie mahoro mathie wega oria magirire acio ru matiko ona akoragwo kuri iguru no ni no tuheaga mbeca ire tukahuthira rucio ranji na fare tugithie na nyuki Madam Eunice
Watene. Thank you. Ye no tire mono itoe. Ana ne othe mego kutire mono itoe. No tunengeraga maundu icio ciothe. Na no wale murata waku mo kiria muthungu. Ari nguo no we ne wambataga na kuu. Ocio ndiramuona. Okay. Etagwo Ian Bai. Ian Bai ni ndikri. Yage mungeti ugo damu. Bai ni ndikuri athiku. No ari okuo. Ni ari ngithakira njukaga rina ngithaka kiu. HR Human Resource Manager. Niwe wetagwo. Bado uramenyaga na ithuĩ twoka haha twaraga tonje na sangi tukainuka ri. Ni ndimui. Hana. HR. Ni urawe Ora shafaga maratathi. Mucabu wa maratathi. Ucio na no Mekuo. Mekuo. No ithe ndacenjirio. Ni ore kuriu. Wa Mucie Kenyari. Mathiaga ona goko igua tugathio kwa na watorohana na watoro guthia gwicenjanagia uguo. No ngi ugo ombata no menya gutire munene. Oh yes. Nau. Koguo tucanjamuke. Ithuĩ goko nĩ gwĩtambũrũkia. Reke tũgĩtambũrũkie tũkĩaranagirie na arata aitũ akameme. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ moire. Ta tũririkanie ũhoro wa ũmũthĩ kũrĩ andũ aingĩ mataramenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu no na kũrĩ andũ mathire ofici makora nĩ kũhinge matiramenya nĩ public holiday tondũ nĩ kaũndũ tũtamenyerete. Nĩ kaũndũ kanjie mwaka ũyũ wa 2019. Ohoro wa umuthi niguo ndakwira umuthi ri umuthi ri Moi Moi muthi ri Moi ndi yes tukunguagira riri riria anengerirwo gathimbu ni athuri akwao gaka aretio umuthi riu anengerirwo gathimbu gaka aretio yes no umuthi ri we niwe waugire no nginya guthiagwo thigũkũ muthi guthiagwo thigũkũ muthi niwe weheire niwe waugire ona andu matiramutambura birthday yake akiona anyitithanie no muthi koguo aciarirwo muthi umuthi ri no guo rwimbo rwa thimbu rwatongoririo rwathondekirwo ruriku Fimbo ya nyayoi, fimbo ya nyayoi, atuongoza kwenda wapi? Fimbo ya nyayoi, fimbo ya nyayoi, atuongoza kwenda mbele. Na twathire mbere. Kumwe na kumwe. Otigetha kwa ya uhuru de. Toka uwa kana katiba no guteme kwa thirwo mbere no riu we no tigwo othe gutire mbere kuna guku no harando mateitheka hari ciana cia tuthura iria haya hari ciana cia maziwa ya nyayo hari ondu ungi matuthura iria ri mo ni maundu mamwe maria mega arabu andu maugaga atiriri gutiagaga mbia ndie kuria ciakiri harapu we hari undu ungi niguo kito gwa ari sujana nyati muikarete handu uguo ri ta hari andagi mathiaga ri timwari ndeto cia mundu uguo haya mwari ciake ona mutia manya niki kia muigua haya atumaga nginya tunyoni tugathikiriria tunyoni tutu nona gicocwe tondu mutirona mundu no ndeto icio ni igakinya gicocwe giokaga kigambite uguo karobaine ka nyumba igathikiriria wega mugicuka moi hende we wiha gicocwe ithuĩ twĩ rungu rwa kĩrĩa rwa ikũmbĩra kanyamu gaka kaharũkagio haha muko-inĩ gakari andu ingi ni tuturi getagwo atiriri we ni wa kano maisha lifetime getagwo atia kano maisha lifetime gaka kaigoti-inĩ gacogo kaharukagio haho igoti-inĩ andu aria turi lifetime ri no korwo wa kiama gia kano korwo wa kiama gia kano nuthu na no korwo wa kiama ni kweru weruhagie ithuĩ a lifetime ri twahetwo
ka maisha njogo ikaraga handu ari hau no ngiathire handu wona nie njogo no ahituka haya ndio kundukugirio wewe wa kanu ikaraga handu haho no ngiathire na kumugeithia utari na njogo ndungiamugeithirie haya na njogo no nginya ko na marangi ti ati ni njogo wethe njogo kuria wathii njogo kaicie marangi kana niyo njogo eno ni ahakagwo rangi guthiete uguo ri riu maundu makenjia gucenjia hari hindi riri mundu wetagwo rau ari na kiama getagwo LDP ruri rwa itinga ri no anyita na itinga ruri rwa itinga ri kiama giki kia LDP gwituika ginyitane na kia njogo no tigeke kia njogo kiingira itinga-ini na itinga riingire gacogo-ini kuria kasarani njogo igiathamia kana itinga kiharuke ramiara njogo igiathamite kanua itingo kama ndereba heta itinga ri ndereba ri no ni rao no we na rio na itire igita iguru riu riokite ritaimite kanua ka njogo ndereba ri agikoma flat maiganira kanua akomete flat uguo ri uguo komete uguo komete akomete ithe ndire flat wega akomete flat ri itigare gioka haya Moi akiona itinga riri ndianjie kuingira mukanya-ini niakira akenjia kuga rihorio no uria rahoria ri ni maguta arakinya no igua ni ingira kano-ini ingira kano-ini ri na irikaranga kuu gukwama ndu no nginya ricoke na kuria wei-ini wa nguku ricoke na kuria igangio ka nguku ricoke mara-ini ricoke uguo ringonya na guku hutiro-ini ya nguku rithire thito ya matumbi hindi yo ni ikaranga riu nayo njogo ireciria atiriri itinga ri twi hamwe ni ndarimeria bahati mbaya itinga ritiahoretio rigikatia Njogori ekiria rangi yale rangi ri ekiria mbe itamburukia hanini kukura mudizi ikikoma atia inamirire relaxate ndamiona haya ndona to taranyita reke ngutaririe wega muno niguo njute korome sawa ekiringa thaa inano ri thaa ithano kindu thaa ithano rucini ira o shaitani ko we nawe ngoma uyu muonaga ku shaitani araingirire kuria na kopokopo kuria City Hall kuria bunge ya kaunti ya Nairobi na kopokopo we wi ha na kopokopo we wi ku riu ithu twiriri twina amba taikari ithu twi ambassador araingirire na kopokopo na he chigana igiri na giciko gia tiri ndio gake gikoro kihana kia huanga araingira kuria aingira kuria ri aranje ambete kumacema aracoka aramanyita mitwe uyu akaguthithia uyu riu gitumi niki riri uyu wetagwo riri hari speaker wetagwo helachi ni ambite kuhamurithio na hamurithitio maguru onekaire ngara igotire ramucokia haya akirandi uguo ri eciritie ati ni kwagira ri ino nguyo eno nguyo tondu ni yoka ri irauga reke ngwire guku tutirenda uka nau ithuĩ speaker no tuikare tutari kana twethere nguyo ri ndaronete haria thutha shaitani niho hithite na kobokobo ndaronaga haria shaitani ari nguyo ri akithi gwicembia uguo ri araiguire haha ng'ong'o kwa na
kio web speaker oyo ri ogwetwa erasi ri na kira thiringira gwake office arigira gwake ndana cuthia shaitani araingira itere watarahoete ite saitere auga atiriri ici ni nguingia kia githeri itirarutanio ciothe methe irarutanio ni ngoma methe iruta tondu gutirĩ mũroti ũkoronekire ng'ombe itirarutanio ciothe iratarwo maĩ mothe maraitwo Jesus othe maranjia kũgaragario kũu thĩ haya nguyo rĩ aithĩte handũ arĩkũ kona-inĩ arakorwo nĩ caitani nä bakähonoke caitani akamuria we wiki kotangätwo rä twa rä a må ndå retwo rä twa rä a ndakå hä ndä yo rä mwanake wä tagwo cå rä ararekondi atä aikä rie må baba wao nä sonko nake kanyonyo ndarä wä ra aigua rä a kwahiå harä kanyonyo ndwä ndä haha matu makä ringa mathaa manarä aronekire Garissa nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.